Nafasi hii Igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa maabitha arũgamĩrĩri aya mũgwanja a kaunti ya Kajiado rĩkinyĩtio nĩ maabitha a ngathĩ ya igũrũ kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Gavana Joseph Ole Lenku. So help me God. Jacqueline Wairimu ehĩtithĩtio ta abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Eddie Kimani ekũrũgamĩrĩra rũhonge rwa waki, Jonathan Kulei arũgamĩrĩre barabara na ũkui, Francis Metian ũtungata wa mũingĩ, Rose Mube arũgamĩrĩre rũhonge rwa mĩbango ya thirikari ya Kajiado, nake Tonic Moraa ehĩtithĩtio ta abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa irio, nake Jackson Angaine arũgamĩrĩre rũhonge rwa ũgendi. Office of the Chief Officer for Urban Development and Housing of Kajiado County. Gavana Joseph Ole Lenku augĩte nĩ aiganĩire na mũtaratara wa gũthũrima maabitha aya na ena mwĩhoko atĩ nĩ mekũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa Kajiado. Niendelee tu kuwapongeza na kuwakaribisha maofisa hao kwa serikali na sasa rasmi kuwaomba familia zao kwamba hawa ndugu na dada ama hawa ndugu ambaye wame cross laini sasa sio wenu tu, ni wetu pia. Thirikari ya kaunti ĩno yugĩte ndĩrĩ na mũbango wa kũingĩrĩra wĩra wa maabitha aya na koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata ũrĩa kwagĩrĩire. Maabitha aya mũgwanja mahetwo kandarathi ya gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.